Ndaraca-inĩ ĩno ya mbaũ rũĩ-inĩ rwa Kagece mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ahũthĩri ayo thutha wa kwambia kũmomoka ĩgĩtiga aikari a gũkũ hatĩka-inĩ ya mĩthiĩre mĩũru. Kanini na kanene ahũthĩri a ndaraca ĩno macokete gũkĩra kuma mũrĩmo ũmwe wa rũĩ nginyagia ũrĩa ũngĩ na ũbacĩrĩri mũnene magĩtigĩra kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ rũrĩa ona thengia ya gũkundera rũngĩcũngĩrĩria nguraro kũrĩ arĩa maragwa. Bara ĩno ĩtete mĩoyo ĩkoinanga andũ kinya rĩu tũgatuĩte kang'ero tũgatuĩtwo kĩng'ero nĩ andũ a itũra rĩrĩ. Tũthĩnĩkĩte ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu kuma rĩrĩa ndaraca ĩno yamomokire, na nĩ tũĩ ateti nĩ mwatũmenyerire gũtinda gũka mũgĩtwĩragĩra ciĩranĩro itahingaga. Ndaraca-inĩ ĩno noho arĩmi a macani mageragĩria magetha mao, aingĩ magĩcũngĩrĩrio kuma nduthi marĩ mwena ũmwe wa rũĩ nĩguo kũnyihia ũritũ wayo na ũgwati wa kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ. Ĩno kuma rĩrĩa twamenyire ũhoro ũyũ nĩ twarĩtie maita maingĩ ũhoro wayo, no rita rĩrĩ tondũ nĩ twanoga rĩ, reke tũhuhe coro na tũkũhuha na kũrĩa gũceke, tũtikũhuha na kũrĩa kwariĩ. Aikari a gũkũ maugĩte makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ makĩria rĩrĩa atumia makinya ihinda rĩa kũheo ciana na hĩndĩ ya mathiko magĩcakaya atĩ atumia aingĩ matanahagĩrwo matanakinya thibitarĩ gũkũ andũ a itũũra magĩcũngĩrĩrio gũkua cimba kilomita nyingĩ magĩthiĩ gũthikana. Nĩ hĩndĩ herĩgĩte gũkua mwanake na haha mũrĩmo ũyũ na nginya thirikari ngari ya borithi kũgĩra mwĩrĩ ũcio kwarĩ thĩna tondũ mwĩrĩ ũcio no ũkuirwo nĩgetha ũrehwo barabara ĩno nene nĩgetha thirikari yoereho. Mũtumia ũngĩ erĩga haha gũka nĩ tumĩra na kũrĩa tũkona ĩno nĩyo nguhĩ agĩkinya haha ndaraca-inĩ na nĩ kurĩte rĩ ona ataringĩte rũĩ agatuĩka wa gũteithĩkĩra hau mwana ũrĩa aciara rĩ ona ti mũkinyu nĩ kũhuna mwana ũrĩa ndagĩka ya mũico rĩ ona ndarĩ ũndũ wa gũteithĩka agĩgakinya kumĩrio rĩ mwana nĩ athirire. Ateti arĩa mekwenda gũka kũhoya kura gũkũ moke nĩ tũkũmamũkĩra, no moke tũkũmamũkĩra mahota gũthondeka ndaraca ĩno. Morotete ũtongoria mũũru wa thirikari makĩmenereria atongoria a matũra nĩ kũmahe ciĩranĩro itakinyanagĩra makĩheana mũkana wa gũkaga gũthurana kũngĩkinya atĩ ndaraca ĩno ndĩgũkorwo ĩthondeketwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ ndaraca-inĩ ya Kagece Gatũndũ ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndũng'ũ.